weekend gukoretwo na maundu we ucio nä gute nginya mathiko-inä tokuria kiria tokuria gukoretwo na iundu uria witima ona mathiko-inä na he mundu ukwanja ugenetie muno weekend ino he told me that arathiete thibitari aranjirire arathamire thibitari icio ithatu tutingera gutira tugicimention anjirire ona thibitari-inä andu aria mekuo nĩ tano ona nĩ ta metereire Kristo aria mararigitana ati matire na haraka tondu anjiri thibitari wa mbere ri aragitonya na arakira riu aragithii haria hetagwo reception arakio ni kwenda kuona ki ndagitari arerwo oya kanyamu haria karaini akanyamu karia riu kahihinya ku thibitari ici kiri iguru kahihinya hau nigetha weterere nigetha witwo na githungu ndio kuona aroya ku araikara aikara thi ri haria hamukagirwo mbeca ri hetagwo hari mundu arihagira ri hakacia ri hatire mundu hatie mundu uria wiragwo ukwamba kuria consultation ya 2,000 ndagitari nake ndagigwita kwanja ndimenya uria mamenya na macini icio ciao mukamenya ni waria nigetha riu ahinya kanyamu ga gugwita no wari hari ikia guka haria computer-ini riu gwake thibitari erumu yake ri akona akahinya nake nigetha na gukaria ri karie no wamenya mbere utakinyite riu na here gitari heha mundu amba guthii gugithimwo temperature ugathimwo nga kiria thakame irahura atia nginya andu ena ho nigetanaga kau nginya hau ati ndanetwo haria hetagwo ha guthimwo kiria etagwo triage ona hau triage ri ndanetwo ai arona ni ahura ndagika 30 aikia ritho ri ararora no mundu rauma haria mbere uria mwirire ahinya oeke namba aramuria kai gutari na mundu aramwira reke thie ndimarore nake arahura ndagika 10 icio agicoka ndanamukora aumite ari thibitari nomenya ni ici ciĩtagwo cia private ũngĩiguĩra ũyũ kanyamu kau na kaharia rĩ kau kararia ti ndũgũgĩkora ũguo atĩ level 3 nĩ private weta imagine atĩrĩrĩ wathi thibitari wa private private ura metama ino mendete indo utonyaga kou by the way tu ona anything else kuja nginya gwa turayaji mundu cia kuria atiri ucio wa turayaji ndweci makore ona no ici ni marigitari na ti marigitari akuria nigetha akini haria akuria niki gya kurehe gukwa kimwira batandi na kihoma gikari na ndiregwa nginya rimwe ta ndirare mwonikiria nitakuhihia wega ndukua kwandika andika hau indo ni nyamu ciaku cia kiria nitiguo na temperature ni na temperature acoka thia uikaria haria thi waikara hau thi uikarite hau thi kona gwita ukaigua kwira atiriri ni mimi kuna kitu moja najua daktari lazima atasema kufanywa ECG wacha nikufanye tu mapema tuko bera gado mimi najua au hiyo najua hiyo ajita oyo ria mako mahana riu no githie kwandikirwo ndagitari agakwandikira ati anga wina ECG anga uthimirwa anga hiyo kama hiyo hata nisafanya rwanyita akuria wa bio nini agathoma ndu menya kire mathoma nyamu icio agathoma agakwandikira riu test macio mangi test ciothe watari when you know what happens can you imagine now there is a situation even in our private hospitals whereby na mako mandikite nginya mission and vision ciao and mako mandikite nginya ati ndagika cigana ona nicio angu gukorwo gikate ugitungatiro ucio anjiri arahuria ndagika 45 atari arona mundu ra mutungatiro na ni private and I had to leave and wakimenya nginya private icio nacio no irahara kana ukaigua ni cia taho ukimenya kau nako no ko ni hindi kore kai no garorete gwe kwani aruti a wira makira makamenya guthie karathie kurutani ore waira mama makowiri calling ye iguru muno ore ko calling tio ole tio wa mizara kana true umenye ta ruthu thibitari icio cia private kaingĩ ona ukoraga matikoragwo na andu arĩa metagwo ati agutinda ati mamarorete ona ko ni uthia wakora kwina supervisor ukendikitwo hau no kaingĩ na kaingĩ matirĩ na andu acia kumarora because nĩ maramenya uhoro wa meingĩrĩria nĩ indo gũka na nĩkĩo ũraigua thiao nginya
ko ndo maundu manonera kuu ri uti mucetho private kugutie ndaga ithe urano igwa riu kaigwa ati mundu arathie kanina ndaika 45 utari uracaba kau no gondira mwiri ndamure kau eterera kau ni mai karanyua kaingo